Kũngĩkorwo gũtiarĩ will, rĩu haha nĩho andũ aingĩ moĩ gũthitanga gĩkuũ, ĩ harĩa hatarĩ will. Njĩra ya mbere, watho ũkũrikwayaga ũcoke kũrĩ cibũ wa itũra rĩa mũtigairĩ kũrĩa aikaraga, amwandĩkĩre irũa rĩa cibũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta irũa rĩu, tondũ watho waciumaga cibũ nĩwe woĩ mũndũ ũcio, ĩ ũcio weherete. Kana akorwo cibũ ndakĩrĩ ho, mũnini wake ũrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ sub chief, andĩke irũa uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩroĩ ũrĩa ũyũ weherete etagwo Kamau, araumĩte itũra rĩtagwo na famĩlĩ yake yarutia hana ĩgakinya hana, mũtumia wake etagwo na gĩbandĩ gĩake nĩ gĩkĩ, mwana wake ũrĩa mũkũrũ etagwo, maristaga indo ici, maristaga marĩtwa mau ũguo. Irũa rĩu nĩrĩo rĩkahũthĩrwo kũrĩa igoti-inĩ kũngĩgakinya kũgayanwo indo. Wanyita irũa rĩu rĩ, ũngĩkorwo wĩna wakiri rĩ, hũthĩre njĩra ĩrĩa ĩna wakiri rĩ, watwarĩra wakiri rĩ, harĩ fomu iria gũkorwo agĩthondeka. Fomu icio nĩ standard. In such, kuga standard nĩ kuga nĩ form ihũthĩkaga ũrĩa cihũthĩkĩte cira-inĩ ũyũ noguo ihũthĩkĩte cira ũrĩa ũngĩ. Rĩu no tũindo fulani tũcenjagia, ta marĩtwa kana indo iria irahũcika kana arĩa makuĩte, icio nocio icenjagia, no nĩ fomu ihũthagĩrwo bũrũri mũgima. Akorwo agĩgũthondekera fomu icio na ikorwo igĩbairwo igoti-inĩ. Ciatwarwo igoti-inĩ rĩ, fomu icio nĩ appointaga mũndũ wĩtagwo administrator, na famĩlĩ ĩyo ĩlistĩtwo hau nĩyo ĩproposaga no makwenda atuĩke administrator. Administrator nĩ ũrĩa wĩna hinya wa kũnyita kũramata indo icio gwa kahinda kau itanakinya kũgaywo. Na Gĩthũngũ ĩtagwo administrator kana personal representative. Fomu icio nĩcio ikũmũ propose. Ciamũ propose rĩ, ta rĩu no ipropose thuku no gũkorwo arĩ administrator mena nyina kana mena mũndũ maciaranĩirwo nake. Kĩwatho nĩ harĩ ngathĩ, twambagĩrĩria mũtumia kana atumia, tũgacoka mwana kũringana na ũrĩa marĩ akũrũ nginya ũrĩa marĩ anini. Wauma hau ndauga mũtumia nĩ spouse, ũguo gũgĩkorwo nĩ mũtumia eherete mũthuriwe, kũngĩkorwo nĩ mũthuri weherete mũtumia wake kana atumia ake, rĩu tũgoka tũikũrũkĩte ũguo, ciana, brothers, sisters, arĩa mangĩtuĩka administrators, eh? Nĩguo mũndũ wa nanja ndagoke kũramata indo ciene.